Macindano ma ngari nĩ mahoretwo njeki nĩ bengi ya KCB. Orĩrĩ macindano marerĩgĩrĩrwo gũkambĩrĩria tariki 9 mweri ũyũ kaunti-inĩ ya Kajiado na Machakos. Matereba 12 nĩo maratanywo gũkanyita itemi macindano-inĩ ma mwaka ũyũ, kũrĩa makambĩrĩria bengi-inĩ ya KCB rũhonge-inĩ rwa Kitengela, na ciongerenwo ikaheanĩrwo mwena wa Stone Earth Resorts kaunti-inĩ ya Machakos. Matereba arĩa marerĩgĩrĩrwo gũkanyitĩrĩra bũrũri harĩ macindano maya nĩ Baldev Chanja, Ian Duncan, Kartudo, Onkairai na oho ndereba angĩ erĩ kuma Uganda. Oho mũcindi wa mwaka mũhĩtũku thĩinĩ wa macindano maya ma National Rally Championship Yasin Nasa na mũteithĩrĩria wake Ari Katumba, kũrĩa agakorwo agĩtwarithia ngari mũthemba wa Subaru GVB. Bengi ĩno ĩheanĩte mirioni 25, kũrĩa mirioni 20 ĩhetwo KNRC, nayo KCB Autocross ĩkaheo mirioni 5 kũhĩtũkĩra Kenya Motorsports Federation. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya KCB Angela Mweri augĩte atĩ nĩ meharĩirie kũnyitĩrĩra na gũtigĩrĩra meharĩrĩria ma macindano maya nĩ makinyanĩra mwaka wa 2020 ma World Rally Championship Safari Rally. Ningĩ akongerera atĩ nĩ mekũrehe hamwe andũ ethĩ thĩinĩ wa mathako. Yet another milestone for the motorsports industry, which continues to flourish in leaps and bounds. For us, it has been 18 years of joy seeing the industry grow and helping nurture hundreds of rally drivers. Na mũthiani atĩ Kiama kĩa mahenya bururi-ini Athletics Kenya nĩ matĩrĩtie macindano ma gũtua ngongo ma kĩbũrũri marĩa mararĩ matabanio mũthĩ wa Jumamothi mwena wa Uhuru Gardens. Vile mambo yalivyo hapa. Petanoi kabisa. Ũndũ ũyũ ũkĩte thutha wa gĩkuũ kĩa president wa tene Daniel Arap Moi, makiuga macindano maya makahanĩka Moi arĩkia kũhurũkio. Oho nĩ morĩtie ateng'eri mathiĩ na mbere na meharĩrĩria nĩguo magakorwo na maumĩrĩra mega thĩinĩ wa African Cross Country Championship marĩa makahanĩka Rome bũrũri-inĩ wa Togo tariki 8 mweri wa kana. Ngĩribotera Kameme TV haro-inĩ, njĩtagwo Njoki wa Mwangi. Mama Tania bila shaka